nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri. Ũyũ akauga nĩ ndakombire 2,500 ngĩrĩha no makĩrega kũngombera rĩngĩ. Akoria nĩkĩ, ngwĩciria wakombire na ndwarĩhire kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ wega marore no marakombera tondũ ndĩrarĩhire 2,570 gwa ndigũ kĩgĩota nĩkũ, na nĩ aici maire mbeca ciakwa na ciĩ thimũ-inĩ magĩkomba nayo itoĩ. Hello Kimũri, naitwa Kama, mimi niko na madeni ya 2.2 million. Business yangu ilianguka 2017 na feel niko mwisho wa dunia. For now I have nothing. Oyo gede na gokwelete urauga good morning Kimũri, I really need help. Niko na madeni kila mahali. Niko mahali hapo pa kuwa depressed. Usioge na kiakauga Kimũri, directio ni njega muno. Ndakombire mĩaka 8 mĩhĩtũku na ndirĩ ndahota kũrĩha. Ikinyĩte 200,000. Can you imagine ukombe ngwĩcia kombete thimũ-inĩ ingĩka atĩa tondũ mĩaka 7 ya rekondi ĩyo nĩ yathirire. George aratwĩrorera ekũrĩa Gĩkũyũ. Nengi muno. So get a high point of correction nowadays. If listed at CRB, you only need to pay the loan and clearance fee, then provide the certificate to a banking sector. The policy of 5 years don't apply anymore. Santi sana ni undu wa gutumenyithia uguo. No aigua no nginya uthie na marwa mako makore CRB. Na kwina clearance fee. Kuciaka nĩ kĩndũ kana ciringi ngiri na ngani nĩ applyaga ni nĩ ũrĩhaga kũheo report ũrĩhaga ũrambia cigana ngiri igĩrĩ kũringana na loan ile wa default nayo, so there's a percentage they ask. Yeah, but what free koragwo ngiri igĩrĩ kũringana na loan ile wa ya ngiri igĩrĩ ũheo certificate iyo. Yeah, itatwĩra atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩkorwo na account bengi, okay, na Njenga ndwahingire account iyo, bengi no ĩgũikie CRB. You're not a dormant account. No. Kila meka no kuhiga magihiga account. No kono maketorwo ni ukimile gari. No yeke ati no ikio CRB. Yeah. No ekaje ko. Ekono. No ka account. Acha no kuria ndore na mundu wa Nyande. Leona tarinia rona. Ko Canada hingurie de university. Jigua ndiri attached. KCB no ruaga nĩngũ kahinga no nĩ manyandĩkagĩra makanjĩra your account is dormant na rĩu ndagĩũkire na gũkũ Standard na Stanbic ũrenda gũikara kũrĩa ũguo ũrauga that web robot ũkĩoya karũni ifatu onagio wega mũno makarani gwĩtũkara tũkara twakuonania harĩ ũri na nĩ wega tũkĩrũmĩrĩre nginya principles cia bengi kũrĩ andũ arĩa marakombanithia tondu no njuke na thuti ndi mwega muno nona tatu icio tucairoko wi mwega makona mama uyu macaria wa Mwangi no ahote kuri na ndari kindu koguo no wega nginya aria marakombanira twambiririe kurora no uyu turakombera tondu to wega gugikia mundu giterenge-ini na ndehota taru ni uragio wega bengi makarora ukirwo uragwo we mũrutani wa Nazarene University turehere ki payslip makamirora makona kana you really qualify kana wena mathina mangi ukombereire kuguo koguo ni wega ona tutige gũgicukuma andũ kũrĩa kuri na wandu mena mbeca icio reke ngikwire na ni mikora ta icio Cairoko amwe ni mikora njega tatuhe horo wa Cairoko ri mundu wothe wina gathina no etikindu in fact it's not legal tarure kwina zaki school fees one kana murimu na mundu akamenya ni urabatara mbeca icio na kaingĩ ndũtaragĩrio Njenga tugaga reke mũndũ na akikomba ũtarĩrio maũndũ mothe maigĩtwo ha na thĩ wa metha no rakĩenda mbeca na mũndũ ũtitho ũcio narua mũno ũthiĩte ni na ngiuga ũguo reke ngĩkwĩre ni ndĩrĩ Osako ndĩ Sako ya gwitũ university na ndĩrĩ Osako ya mwarimu nĩ ndarĩ mwarimu teni na ndĩrakwĩra acio ni andũ amwe ũmenyaga nĩ mũgũtwaranaga thabarĩ nĩ Sako you are a member rimwe no ũremwo nĩ kũrĩha ũkona matirakũharakisha no bengi tarega kũrĩha mweri umwe na rĩngĩ ũthire Rũraya wacererwo gũcoka ya wacererwo rĩngĩ gũikia thikũ ici mararokera andũ thaa 11 maũndũ mamwe reke ngĩkwĩre na niĩ nyonaga andũ nginya mana auction tarĩu harĩa ndutaga wĩra
na Jane ukindorera we ti wira waku ndirahura nu uria ngwiraga ndakora tuindo twega hau ngwiraga oi Jane ndirahoya andu aya maone mbeca ndukendie kindu giki gitahirwo na ni angenagia muno akanjira ni ona indo ici ciari ho Susan ndicigagirira moko Jane haria Kenjau House akauga mwathani uruhea mbeca handu haciendio ukona fridge mara mundu no amendie 5,000 no ni undu wa thiri aremetwo ni kuriha na no uremwo ni kuriha biu na tondu ithuothe riu twina thina wa mbeca no akigwa uria tukombete ta bururi kwi mundu aroka gugwitia mbeca ukona ndamune ona akikurwe na thina ni mwenyewe ni njikarite wega koguo ni ukuona andu makirega kuheana mbeca na ti kwenda ringi ni kuroro nayo wikarite atia jenga ta riu ndiuka gukomba 5,000 nguka gukomba mbeca ciguru kuringana na haria ndi no ni ukurora wone mathina maria me bururi andu makonete tondu kuria makonaga makiuga ni guthianga marathi kumaratwara nduku no ni gukonu no tondu na ithu twina tamaa ningenire muno riria maikwa twira atiriri iganiro uri tondu mungiganiro uri waihura na ni njui haha tiga andu tutagia na ihinda ria kuhe andu thabari ati ugikanyo na ngitwara ngari njega ndunjuri haria ndambire haria umite na ni wega umenye nginya ngombo nini ni njuru muno ni ndakombaga muno ndi mwarimu wa secondary na kuria Kandara na ndiamenyaga ni uru rikingi kwini wariki uguo kuriha mathire na kamucara goka ka mwarimu hau ni wera mundu wa nduka ta nyongerera kilo 2 cia sukari nyongerera kilo 5 cia mutu no nyita no ndureciria wi ngombo ya gukomba no ungikara muturire waku uria uhana no korwo wi mundu ureciria kabere ukwambiriria kuona ugithie makinya koguo horo wa kwitikira ni mwega tondu ona ndoya nene wigua mena mabiacara manene ati arai na kambuni nene mongirora muturire ni ku run on loans. Is that a life or it's a very risky life? Nacio ni wonaga tucura uragitwira haha na ni wega ti uru kuona kanjura ona ni urarikira ni depression ni undu wa mathire tondu andu othe riria meciria mahotomo gutira makania reason ni ki we waingira depression na mundu ingirire depression ni gukwirirwo mundu ingirire depression ni gutigwo inyuothe mungierekera haria wonaga gikuni kiambagiria gukana ruwa koguo ni wega metikiria na korwo wi muhotome na no wiyarie jenga kwiyaria ni kwega taru arume menjikacaga taru acio urona makiandika uguo ni arume no ti atumia ni arume to mutumia aragia ona ni eguciheana thuku marira thire munene akona ringi mundu ona na kuma Susan Meri iri mithurunia ni ahinjite muno koguo ni ma u araria ni ma no athuri ni mokwaria mutikwaria na tucoke kunyitanirira ta family to taru mundu wanyu no akorwo na thina piu na wewe na mbeca riu ni ndiu ni ha gwathiri u na nikio marakomba na maritwa manyu twaihura ngonaga na gathuti ka 50 na ni haria ndirenda 5,000 gukomba nayo korwo wi witu koguo ni wega twiciranie no na maundu maya tugaga ma family twiciranie tondu mundu wanyu no athi gukomba 20 na wi nacio na acoke aremwo ni guciriha tikaba ukiuge ni wanyu wateithia atiriri no ninge au nya hatereria ndo au haragiuka nyingi ukaigwa hatirio tondu ariri ta gutura ukiheanaga no listen o magu ko muthi rucio oke na okio ciongi 20 10 5,000 3,000 gacokia rucio gacokia oke gacokia nena wathi waikara thi wahura ithabu ria mbeca iria ciothe wina cio nja acio ni maingi hawe nawe tau jenga tatiga uigua accountant ya hari watumira ciringi cigana 5,000 tiguo good ketwa ciumurire mundu areho ciringi 50 kana igana mundu oke umukombere ciringi 5,000 na age gucokia so within that month ni thiku cigana ukorwo utite wira kirai well tijingi jenga ni 5,000 nyingi no uthukumaga ciringi 1,000 rimwe hari mweri kana ciringi 50 hari thiku ici tondu ri mutari wa bathu hari thiku ici 30 cia wira ri ni thiku cigana gukorwo ndaruta kirai ni thiku igiri ona jenga kwa ni 50 yeah koguo ni kuonania thiku igiri ndoka wira kana ndaroka wira ndathondeka kirai ti kindu athondeka uti kindu athondeka so hari maundu maya mathabu maya ni twagire ukorwo tugitara
tondu giki nikio kiratuma riri Njenga akorwo amwe ngiri ithano nĩ arega gũcokia rĩ nikĩo ũrona andũ magĩtahwo nĩ cairo kocio ũragweta nikĩo ũrona kambuni ici cia thimũ cia online nacio iratigĩrĩra ikĩmenyaga atĩ mũndũ ũyũ no tũhote gũtaha kĩrĩa twanyita tondũ andũ matirĩ hũthĩra ya gũkomba macokie. No nginya tweka mathabu macio tondu no njuge ona marakomba rĩ mamenyaga marakombithania me biacara koguo ndũkomberwo nĩ wendo aca mamenye marakombithania me wĩra kĩguo arakũnengera mbeca kakĩmenyaga nĩ gũcoka na kanyamũ kĩguo ũtanamba gũtua itua ũkamba ũgaconsider ũguo ũyũ nake wĩra onake tokwathire akomba handũ hangĩ regathokia akombithie kĩguo mekaga tarĩ kwĩ mũndũ njũĩ thaa ici aharĩte biũ aingĩrĩtie mũtumia wake biacara ĩyo tũkombere andũ kwanja na kũrĩa remote area maĩkomba no nĩ megũkinya handũ nĩ tũingĩ acio makombaga na kũrĩa icagi-inĩ na kĩ mauga nĩ tũbiacara tũrĩkũ tũhũragwo gĩcagi tũingĩ twa kwendia thabuni twa kwendia maguta ma tawa rĩu matirahota kũgĩa na income ya mbeca cia kũrĩha harĩa reke gĩkwĩre rĩrĩa athire agathiĩ wĩra haraihu mutumia wake onire no nyongerere gũkomba nyingĩ nĩgetha ngombithie agĩkombithia andũ aingĩ nĩ megũcokia rĩrĩ rĩngĩ nĩ gwethwo mũndũ atũre hithaga na atumia ni no ũngĩrora rĩ thĩinĩ Njenga na ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩinĩ na ndĩrenda kwaria arĩa makombaga nĩ ũndũ wa tũthomithie ciana na haha nĩho ndĩrera ma biũ members of parliament o kũrĩa mwarũma heanai bursary kũrĩ andũ arĩa mena thĩna to kũrĩ andũ manyitĩtwo nĩ mathiũ njũĩ ni mangoraga harĩa hakwa nĩ kũrĩhĩra ciana cukuru na hĩndĩ ĩyo nĩ turauga there is free education reke tũheane bursary kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire no kwĩ mũndũ nake ndakwĩra akombaga ekĩrĩte kĩrandu gĩa gũkomba ekĩrĩte nguo ya gũkomba tugaga nĩ ungwana thigũkũ rĩ tarĩ kwanja December na makomba nĩ wako imagine atĩ wakomba ũthiĩ Dubai ũthiĩ Mombatha ũcoke ũke kũrĩra ndũrĩ na school fees reke ngĩkwĩre mũndũ ũkombaga na ndĩrauga ndũngĩaga gũkomba nĩ kũrĩ makombaga magĩthiĩ tua arakĩmenya harĩa igũcokera nĩma nĩguo tarĩu athũngũ arĩa ndĩrega gũkũrehera rĩ amwe ndathi kwao nĩ manjĩrire in fact ndahetwo mbeca ici no ndamenyaga ndacoka ndarĩ na arutwo erĩ hau nĩ manjĩraga nĩ mamenya macoka tondũ me internship ĩrarĩhwo nĩ megũcokeria aciari ao mbeca mũndũ wothe arakomba akaruta ha korwo we ũria tukĩũria kĩu simple nĩ ndakomba cia kũrĩha rĩ ngaruta kũ okorwo ndirĩ tigana nacio no Njenga tũrĩ o hau rĩ online ici tũtigũcia tũgũcigweta tondũ nĩonaga makĩanithĩrĩria gũkũ Njenga marathondekire ikoragwo irĩ Silicon Valley Innovations nĩ njũĩ nĩ ũracimenya wakorwo ndirahĩtia pay bill ciao mara transactire kĩndũ gĩa trilioni 4 so atĩrĩrĩ accountant repatriation of capital nĩ na inyuĩ mũrathoma mbeũ njĩthĩ mũngiuga atĩrĩrĩ gũkomba kũu nĩ biacara atĩ Njenga nĩ gũkama up na innovation ya gũkombithia andũ o tũrĩa kambuni cirauma na nja tondũ kũratuĩka mabengi nĩ mamaku mũno nĩkĩo ũrona nginya makĩgera gacĩra kau atĩ mũndũ Njenga arabatara tau kamwe ndĩrona gatikĩragia ngiri 2 gatikombanagĩra makĩria ma ngiri 2 no nao rĩ ũkombera andũ 500 mũthenya ũmwe hau atĩ ona inyuĩ tũkiugaga atĩ kwĩna thĩna andũ mena thĩna nĩ tũkũmahe mbeca na ithuĩ mbeca ci handũ ha ciume na njarĩ ikorwo igĩcoka thĩinĩ wa Kenya cokera kiuga kũrĩa kĩ tondũ ndĩreciria amenya kana gũgũcoka niĩ ndĩranyita atĩrĩrĩ ko ndanyita Waihũra mbegũ ĩno njĩthĩ rĩ na nĩkĩo ndĩrutĩire niĩ nĩ ndutagĩra mũno tarĩu ona ndirathi kũu nĩ kũrĩhĩrwo nĩ university no ndĩrenda gũtwara different students a university different na a young group of professionals mathiĩ mone kũrĩa nja ona maica no arathi nĩgetha thiĩ one kwĩ maũndũ tugaga youth twĩna thĩna no nĩ twagĩte kũhũthĩra hakiri citũ na kũhũthĩra kĩrĩa twĩnakĩo tondũ uma ĩno ũrauga kwanza ICT agĩkorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me mbere na kũgĩa na mbeca na ũhoro wa kompyuta na kĩ nĩ mbegũ ĩno njĩthĩ
tondu nio matindaga ku no matindaga ku magika atia ni njugaga korwo mundu atinda hau tondu ni chatting umwone Instagram umwone Facebook umwone ki wana ikorwo hau amenye uria angi make besha na ndirakiuga aria mutigite thukuru tondu mutigite thukuru ma university mugathi kwandikira ithui articles ni ngarihagwo thutha no we niwo urauma thukuru ugathi kunyandikira article tondu ndirakwira etha article ici enda references ici ni mararihwo wega tangiri ithatu arikia article imwe na he kairitu ngeretie pio ndirakera macoka thukuru rikie degree yaku ni mararuta mawira mau korwo waruta wi part time nugetha rucio ndukana kiage wira waku uri urathomera koguo nie mbegu njithi ndiriona haro na inyu na ndimwendete uguo taru ni nyonaga mundu wina kamera njega muno Canon ati Canon ni undu ngiciria no njuke haha hure mbica nguonie gabica kega muno ndakuhura ngwire oko ni urakenda gaka 50 no anyita ni ukuriha nugetha ugaiki hario na postini kana ugekire frame gwaku no mwana kiucio ndareciria uguo koguo ni tukwenda ni njui turi ona thino na ithu thini wa macukuru na thini wa colleges tondu tumafundithagia njenga uria wa mufundithia akramu ucoke umuhe kigerio ahituka ni uguo no ungiuria mundu ucio muturire ucio uguo wathomithio uragu translate atia ugatuika ati no uingirie muturire-ini waku tondu taru njenga ni warimu wakwa korwo ndaturire ndirio mwarimu kuria secondary ingithomithagia social work ingithomithagia biashara na thomithagia biashara na ndingikinyite haha no riria ndamenyire ni nyendete mucene muno mucene mwega ni ndonire no huthire kanwa gaka no tibeheme asa ni kwanza icio ndiri riu ningikaga njekaga ningikinyite hau nginyite ingiciririe ri cia Harvard ikondi atumia aria mucena kuria thoko-ini no ni ndonire kiria Ngai akuhete na yuthi ino ni he maundu maingi mao thini ndirora ta Michael tutige kurora turore uyu wi haha ageka accounting akaga kuona wira mwega kana akaga wira akaheo ekashu akona haha mahuthagira guthii kugata tigiti cia matourist kubanga thabari ciao nie mwenyewe ingigena kabiacara gakwa ona nyambie tu na computer nyambie mucii no thii ngie na kaofici gakwa kanini na riu ni mwandikani tondu ikarite ha tondu ofici yake no ireka atia no irathi na mbere koguo nie youth ona makiuga no gukomba marakomba ni ndirenda kumera hario handu mutekinyirite tondu taru gutura social media no tugatuika ithu turahingicwo ni andu akuma na nja China Japan Singapore na twina youth guku itu yagirirwo ni gukorwo igituteithia ino njigwe ndina ruo muno na njuge ona ithui macukuru-ini ni tutige to mutugo tutige kubundithia ciana citu ati tura graduate 5000 graduates where are they going marathie ku koguo ni twagirwo ni kwiyuria ciuria ndikiru muno ati turamubundithia either andikwo kana andike no namba nene ikoragwo igitemera ki kwandikwo ona aria murehaga haha interns ri thutha mutheria rikie gwaga riu no monyandike no ndareuria atiriri riu no hote nie kwiyandika nie mwenyewe koguo hario kindu still tutarahe mbegu nini thini wa macukuru na CBC ino irarehirwo competence based curriculum ni ndirahoye tuike oma ni ama tondu taru njenga ungithi China na ningenete ni gukorwo nginyite China ndarorire ngiona makoragwo maguthondekeire thimu ino igukorwo ina maisha ithiite muno maisha ma miaka igana tondu andu mario biashara ithui ona tutiendaga gu consume Kenya to build Kenya tondu kiria nakio kirathondekwo guku ri gitira kuguciriria koguo ni ndirenda kuga o ithuothe kuma kuria utongoria wa iguru tuthiete thi nginya kuria kwi mundu wa thiini macambani ni tukwenda twicirie muno mundu wa ngombo ni nditigirite thiri muno ndigukuhenia na uria ngombaga reke ngikwire ni ngoro menyete ona tiga mbeca ici mundu agia cia kando uria ngombete ni ngomenyete ni hare hati handu ngiuka uthingithie na ndamenyire na baba witu tondu akombaga uguo ngiona ona ni ndatuika kamwarimu kuria gicagi-ini ndambiriria mutugo uriku uria koguo ni twirore nginya micii-ini witu muri andu a ngombo andu maturaga makombaga ndugicenjie muturire ucenjie uhoro ucio uria urathi na mbere nugetha gutiri mundu utangiaka biashara yake kuma haria gitina-ini ni kurega turigaga ndoka wabici yaku ndona uria ihana ndirenda yakwa ihane atia ngariganirwo we mbeca iria wina cio ticio ni ndike ndina cio kwitikira na gutinda ngiuga kwitikira ndaika imwe tucoka ni kwariria aya maratwandikira haha na muno uria mundu agirwo ni ku break down maundu make ria urenda gukomba
ukomba kiasi kihana te tondu ringi ukora mundu mbeca iria arihagwo kana iria onaga na biashara yake agikomba maita ta mana akariganirwo agacoka arihe atia ni gutu break it down mundu agikomba ni maiciria mariko agirwo no korwo akirora ugigakinya handu hakuga ni gukomba mbeca ntabarira yake muri eke twikirie thii na mbere na gutwariria namba itu ya SMS ni 22 inyanya twikirie